Mũtaratara-inĩ wa ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩa thukuru cia senior kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 ũrĩa warekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ wa 2025 nĩguo heanĩte mwerekera wa marĩhi ma bithi kũringana na notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithĩtio mwaka-inĩ wa 2015. Notithi ĩno namba 1555 ĩigananĩtie arutwo othe thukuru-inĩ cia gũkomota magego makĩgathĩkĩrwo bithi ya ciringi 66,000 mũciari akĩbatara kũrĩha ciringi 53,000 harĩ mbeca ici, nayo thirikari ĩgatigĩrwo ciringi 12,870. Thukuru-inĩ cia kũinũkwo nakuo mũrutwo ekereirwo bithi ya ciringi 22,244, mũciari akĩbatarwo arĩhe ciringi 9,374, nayo thirikari ĩrĩhe ciringi 12,870. Thukuru-inĩ cia gĩthomo kĩa mwanya nakuo bithi ĩgathĩkĩtwo ĩrĩ ciringi 69,810, mũciari agĩtigĩrwo ciringi 37,210, nayo thirikari ĩrĩhe ciringi 32,600. Ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩa secondary gĩtarĩ marĩhi wa mwaka wa 2018 nĩguo thirikari yongereire mbeca iria yaheaga oro mũrutwo nginyagia ciringi 22,244, na rungu rwa mũtaratara ũyũ aciari thukuru-inĩ cia kũinũkwo makĩaũrwo mũrigo wa bithi wothe. Gũcokerera gũkũ kwa marĩhi ma bithi kũringana na notithi ĩno ya 2015 no kũrateanĩria ũhoro wa marĩhi ma bithi kũringana na gĩkĩro gĩa thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.